Habari yako? Wĩ mwega? Ndĩ mũkenu na thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya kurĩte biũ kwĩna mbura biũ, thengiũ mũno makĩria. Na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akũmenyereire harĩa hothe ũrĩ, na Thengiũ nĩ arĩa maratuĩkire a kũ join bamĩrĩ ĩno, Ngai akũrathime. Kuma ngoro-inĩ yakwa ndĩ mũkenu, thengiũ mũno makĩria. Na haha twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai, tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ tũgatunywo Bibilia, nĩ gũgakorwo andũ a Ngai nĩ magakorwo makĩgererio nĩ ũndũ, magakorwo makĩgererio ũndũ-inĩ mũritũ mũno. Na rĩu kũngĩkanakinya rĩngĩ tũtikĩrĩ na Bibilia rĩ, rĩngĩ intaneti ĩkorwo ĩgakorwo ĩho rĩ, Nĩwona kiugo gĩkĩ nĩ gĩgateithia mũndũ by the hĩndĩ ĩyo, na nĩkĩo tũrebundithia kiugo kĩa Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ rwake, gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ, na though ona kwĩna andũ me hau na kũrĩa marĩ, matirĩ matingĩhota kuona time ya gũthoma kiugo, no mũndũ no ekĩre earphone akĩruta mawĩra make atuĩke wa gũthikĩrĩria kiugo. Na arabu andũ aingĩ moyaga Bibilia magĩthiĩ kanitha, marĩkia nĩ ũguo. Na tondũ andũ nĩ aingĩ andũ nĩ monaga videos mũno rĩ, na ũkona no wega at least mũndũ ona akĩona video iria ciothe ekuona rĩ, he ĩmwe wathikĩrĩria ĩraria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Na niĩ njĩtagwo Maggie na ndĩ mwana wa Ngai na ngakena mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe, mũno mũno makĩria ngakena na ngahoya tũthiĩ na mbere na tũthiĩ na mbere na kũgiginyanĩra you know tondũ ti kũhũthũ, ti kũhũthũ maũndũ Marĩa ciana cia Ngai igeragĩra nĩ maritũ mũno mũno mũno, na ũngĩkuĩra ngoro gatagatĩ ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na rũgendo. So, tũthiĩ na mbere na kũgiginyana. Ũmũthĩ tũgũthoma Genesis 21, 21 na reke tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩiniĩ wa kiugo. Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, thengiũ mũno makĩria nĩ gũtũrathima na kiugo na nĩ gũtũrathima na mũthenya ũngĩ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ wĩhokeku waku Mwathani, kuona tu ma nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ. Baba ona ũcio wĩ hau ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Ngai nĩ njũĩ no kwa ihinda, gaka no gatu na nĩ karahĩtũka Mwathani, mwĩrĩ wake ũtuĩke wa gũcoka ũrĩa ũrarĩ Mwathani. Ngai wakwa, ngoma ndakenaga rĩrĩa arona ciana ciaku ikĩĩrutĩra Mwathani, atũrehagĩra maũndũ maingĩ maingĩ maingĩ, no ndĩna wĩtĩkio atĩ baba nĩ ũtũheaga hinya wa gũtoria maũndũ marĩa mothe ngoma atũrehagĩra thĩiniĩ wa mĩtũrĩre itũ. Harĩ andũ aya Mwathani marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, Ngai reke wendi waku wĩkĩke thĩiniĩ wa mĩtũrĩre yao, ũmarathime, ũmatongorie, ũmahe ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩa ũrabatara mwana ũmũrathime, ũrĩa mũrwaru Mwathani Egũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ akomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, baba arotuĩka wa kũhona na kũinũka atuĩke wa kũnyitanĩra na nyũmba yake. Mũndũ ũgũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ e kũrĩa guothe arĩ, ngoro yake ĩinamĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũndũ ũngĩ baba ũrocemania nake na ũmũteithie. Baba tindania na ithuĩ, na reke kiugo kĩrĩa ngwaria Mwathani ndikarie matũhũhũ, ndikahĩngĩce andũ aku, no njarie kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Na wandirikana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Tũgũthoma Genesis 20, nĩ gũciarwo kwa Isaac. Isaka nĩ aciarirwo, na reke tũthome tũigue tũigue rũgano rwake. Nake Jehova agĩtuga Sara o ta ũrĩa oigĩte. Rĩu irathimo cia Ngai nĩ ciambia gũkinya gwa Sara na Abraham. Nake Jehova akĩhingĩria Sara kĩrĩkanĩro kĩrĩa aamwĩrĩire. Sara akĩgĩa nda na agĩciara Iburahĩmu agĩciara agĩciarĩra Iburahĩmu kaana ga kahĩĩ ũkũrũ-inĩ wake, o ihinda rĩrĩa Jehova aamwĩrĩte. Amũciarĩra kaana ũkũrũ-inĩ wake o ihinda rĩrĩa Ngai aamwĩrĩte. Iburahĩmu agĩtua kaana kau ga kahĩĩ aaciarĩirwo nĩ Sara Isaaka. Na rĩrĩa mũriũ ũcio wake Isaaka aakinyirie thikũ 8, Iburahĩmu akĩmũruithia, o ta ũrĩa Ngai aamwathĩte. Iburahĩmu Aarĩ na mĩaka 100 rĩrĩa mũriũ wake Isaaka aaciarirũo. 100 mĩaka 100! Jesus Christ. We harĩa ũrĩ rĩ, ta imagine mũndũ ũrĩa ũĩ wĩna mĩaka 100. Imagine mũndũ ũrĩa ũĩ ena mĩaka 100 nĩ hĩndĩ maheo kana ka ngenge. We! Sara akiuga atĩrĩ, Ngai nĩ atũmĩte theke, na mũndũ o wothe ũrĩiguaga ũhoro ũcio nĩ arĩthekaga hamwe na niĩ. Ona niĩ no gũtheka tondũ imagine, imagine mĩaka ĩyo ma. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, Nũũ ũngĩerire Iburahimu atĩ Sara nĩ akongithia ciana? No rĩrĩ, nĩ ndamũciarĩire kaana ga kahĩĩ ũkũrũ-inĩ wake. Atĩ nũũ? Nũũ ũngĩerire? Yaani mũirĩtu ũcio kuma rĩrĩa ahikire, aikarire mĩaka tondũ I think Sarah akĩgĩa mwana ũcio ena kĩndũ mĩaka 90. Angĩkorwo mũthuri wake ena 100 rĩ, imagine mĩaka ĩyo yothe ndarĩ mwana. Ũreciria ithuĩ tũhoyaga Ngai, niĩ reke ngwarĩrie kidogo, tũhoyaga Ngai tũgakorwo tũkĩ expect ũndũ ũcio wĩkĩke next week, this week, within siku kidogo sana ũndũ ũcio ũkorwo wekĩka. Niĩ ndĩrenda tu twĩrute na Iburahĩmu na twĩrute na Sarah gweterera Ngai. Niĩ ũguo tu noguo tu ingĩkwĩhoya, twĩrute gweterera Ngai mahinda me mothe. Imagine Sarah na Abraham, Abraham etereire mwana nginya agĩkinyia mĩaka 100. We rĩ, wetereire Ngai ihinda rĩigana atĩa? Ihinda rĩrĩa wetereire Ngai rĩigana atĩa? Ihinda rĩrĩa twetereire Ngai rĩ, rĩigana atĩa? Koguo ingĩkwĩhoya harĩa hothe ũrĩ, gĩa tu na wetereri, gĩa tu na wetereri, tondũ ũndũ ũrĩa wothe Ngai auga nĩ ahingagia. Nĩ agakũhingĩria. Twĩrute ta Sarah, ona ũngĩkorwo Sarah nĩ agĩaga na doubt, no igua nginya nĩ oria atĩrĩrĩ, nũ ũngĩerire Ibrahĩmu Sarah nĩ akongithia ciana? Ti mwana, ciana. No rĩrĩ, nĩ ndĩmũciarĩire kana ga kahĩĩ ũkũrũ-inĩ wake, nũ ũngĩamwĩrire? Atĩ nũ ũngĩaugire kwanyu nĩ mũgũthoma na mũ graduate? Nũ ũngĩaugire? Nani angesema ati kwenu kutatoka mtu aende US? Nũ ũngĩaugire? Nani angesema kwenu kungetoka watu waende job Qatar ama waende wakaishi huko ama we uende uolewe ũthiĩ wĩikarage mũciĩ waku wĩ UK, mũciĩ waku wĩ Canada? Nũ ũngĩaugire? Atĩ kwanyu nĩ ũngĩaumire haha ũthiĩ Gulf ũrute wĩra na ũke na wake kwanyu? Nũ ũngĩaugire? Nũ ũngĩaugire we wĩna hakiri cia gwĩka maũndũ marĩa mothe wĩkĩte? Gũtirĩ. Imagine, hakuna. Hakuna. No tondũ Ngai, ĩni Ngai nĩ Ngai, agegirie andũ tondũ kiugo kĩrauga atĩ mũndũ wothe ũrĩiguaga ũhoro wa Sarah, yaani mũndũ wothe ũrĩiguaga maũndũ marĩa wĩkĩte, Ngai akũhete hinya, nĩ kũmaka arĩmakaga haiya, mwana ũrĩa wa ng'ania, ĩĩ nĩ ndakĩona akĩ hakiri cia gwĩka maũndũ macio, yes. Mũndũ wothe ũrĩiguaga maũndũ marĩa wĩkĩte, mũndũ wothe ũrĩiguaga atĩ nĩ wathamire Kenya ona ndũikaraga gũkũ we na bamĩrĩ yaku mwathire bũrũri ũngĩ, na kũu nĩkuo mũikaraga akagega. O ta ũguo maiguire, o ũguo Sarah arauga, Sarah akiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũmĩte theke na mũndũ o wothe ũrĩiguaga ũhoro ũcio nĩ arĩthekaga hamwe na niĩ. Yes. Onawe maũndũ marĩa Ngai egwĩkĩra, mũndũ wothe ũrĩiguaga maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire nĩ arĩmakaga, ona wewe mwenyewe, ona hata wewe mwenyewe mahali huko kwa maisha yako unaweza jiangalia hivi useme ma ona niĩ mwenyewe ndiĩtĩkagia, yaani sijuangi nilifika hapa aje but ũkeĩra thĩinĩ waku ũyũ nĩ wĩki wa Ngai, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai kũnginyĩtie haha, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, atangĩrarĩ Ngai ingĩrĩ na kũrĩa gwitũ ngĩtua macani. Ngĩrĩ na kũrĩa gwitũ ngĩrĩma waru, ingĩrĩ na kũrĩa gwitũ ngĩrĩithia mbũri na ng'ombe, ingĩrĩ na kũrĩa gwitũ ngĩrĩmia mabuti, ingĩrĩ na kũrĩa gwitũ ngĩhũrĩra andũ nguo. Sisemi hizo ni kazi mbaya, ndirauga nĩ mawĩra moru but tiga nĩ Ngai ũrakũnyitire guoko na aragũtwara. Aragũtwara aragũteng'eria he irathimo ciaku, ũrahota gwĩka maũndũ marĩa mothe wĩkĩte ndũngĩrĩ hau ũrĩ. Thengiũ makĩria, thengiũ mũno makĩria na ndĩ mũkenu mũno na tũtirĩkĩtie Genesis 21, ndamba gũthoma kidogo hegiĩ ũhoro wa Isaac nĩgetha. Nĩgetha tũingĩre, nĩ kwagĩire mwana ũngĩ wĩtagwo Ishmael, nĩgetha tũingĩre rũgano rũu rũngĩ, twakinyia verse 7, nĩgetha tũingĩre verse 8, tũigue naguo rũgano rwa Ishmael. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe, Ngai akũrathime nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.